mutumia wari hau ri tuikaranetie ri akenja ndimunyitire mwana oe tuindo kare kaunage kana gakianda gakona akionde ndimunyitire mwana oe tuindo tuiganona. I think she took her sweet time gari yake ihura neke nina itha leo ndarafauga atiriri twina maina ri tume tutigwo na mwana omethe muthime akiatia mathie maina nake ndu yakirio mujeci kuma tene augire karothwa maheni augire maheni ane maina nake ari karari ndonagi ni ndagika neo tukania na tiri uwe itheru abira kihura ndereva ucio ruhiruru na akiwa mwana darauma no le monyite darauma yes akiwa we will have a stand off here niwele male gaine makenjia kunega na makiwa atiriri ukaba uliwachiwa mtoto si uate na warathi mwana niki na niwe wale rukengerwa turu rukenge yes na ni aikaragire we ni acokire guka finally ni okire after 2 hours 34 minutes o mumwetereire andũ munene wa stage ri okire gitwa cira akiuga atiriri ngari ĩno ri andũ arĩa othe meha nĩ mahoranio maneo ngari ĩrĩkũ maneo ngari ĩngĩ yuma raini thutha ĩrĩa nĩ igwa harĩa ĩtigwo rĩu na aya mena rũkenge ĩtigwo na gacira gaka kayo yes na kana nako kare gekeneri ona gathie rĩu yes waina njira hatushuki na hatushuki hakuna mahali tunaenda What mioka after 2 hours and almost 30 minutes akuwete bega itahana ni thabari ya guthie hakuhe na nyuki mathaa mere na nuthu afurio nekia igando akiga hatari cienjie kwagite kacienjie thago gathiete gwethwo isinya no we panicked 2.5 hours tondu riu gwatuikite riu gwathio uguo gutukeri nitukurathimirwo mwana ucio tuthie borithi tuge twina mwana ni nyina mutari au no hindi ni kwale cases cia tumia riu uri waigua tu cases ati mundu ndarenda mwana riu tukiuga ni twagia family tene na hindi ona maina ndagite family tiga riu ni ni twakianjia tene ara magaga mauga mwana kene warigithatha tene no ndakara guthekia aigua kumera tumia niki kiramugia twari ha thutha ginya andu a mohoro magiuka yes andu igatheti magiuria sasa nini kimeendelea tingihana riu eto ai witness muira na bemwe yes mwene ohoro kuthiri ate atatuire kuthiri ate mutumia ucio ri ni wonire tare nyina wa kana gaka kaigua to nyoni ya kongithia ri ye na ngaja no horo wa parent okay Ndra kwaro ne magaruruka mundu matatu ngima amaina bitwale kimoda au mutu ajaribu atushukishe ndio mundu matiruto na inya mutumia mwakiwa ati mutige gucuroria mundu wena rukenge maina merie mundu ageria muhutio uria muru ahuruke tuonana nawe yakura gicanda makiu andu amagatheti mokire nginya hau yes actually I think it was Anthony Nyongesa yes ayuka hau horosi wa nature ni hero ndakwetho ndatuke ore mato na mazreb mati akiria igi yes horoji wa kilo igazeti ni ya nature ni na bicha yakwa nyithite rukenge na you see kila yato mage na panic na tuna mwe sogia na panic ri mutumia ucio ndakuire bag ya mwana na menyonyi tatu amuna ngerie mwana nguo na menyonyi tukimunya ne tu ahothe ne tu mwana and you see the problem would have been thiena mwana ithemba kiu tiga maina witu uyu horo uyu ri aya ange mangecia ni kundu ndahiranire riu uroka na kipindi ri ana magia twire maria ma nona he mutumia arehete narrative hau mukurino
akiuga atiriri ni kuhuthiirio no cio ni ithe wa mwana atigirwo uthimagakira amura ati ndwona ũũ nĩ mwana we ciana kũ agautigĩra mũndũ ũngĩ ndereba ũcio aumaga wa buru atĩrĩtio cukuru agaitithia andũ home ng'ima nizani matukũ marĩa home nacio ciarĩ bara no tene we githĩ nĩ ũhoro mũthiangu nĩ mũthiangu mwana ũcio korwo twatigĩirwo ngwĩciria rĩu angĩrĩ secondary angĩrĩ form 4 hau kana university ona nĩ university actually mĩaka ya home rĩ ũcio nĩ mwana ũngĩrĩ university yes ndereba ũcio inainagia cabiũ akaigua ta angĩhũra rũthingo ũngĩrĩ na Gen Z ĩragagia thirikari yes andũ a Petro nao maugire mwanake ũcio ndarauma hau ũtigũtigĩrwo macira ha mũndũ wothe rĩu nĩ arũgangũri yes kana ya gwĩkirĩra kairĩtu karĩ nginya na karimboni karĩa gekĩragwo haha mũtwe natigĩirwo nguo na mĩnyonyi mũtumia ũcio kauma tũcingĩ ciothe cigĩ tũtigũkua thiĩ macakũ kenda gũtũrehera cira nĩ agĩrĩte indo kũ ritĩrũ onake no gũthaka nĩ ritĩrũ ĩha ritĩrũ ĩha rĩrĩ nĩ wona ũgĩthiĩ tũrathi country van he thoko ĩkorwo hau gatagatĩ ga bara yes kũu nĩ na yũka nginya na irai na cenjie gĩethwo mathame no some people are never serious no that gave us a near heart attack na ti mũndũ muoya-ine ona nĩ tũrĩ tuonana no mũtumia ũcio na no mũndũ careless very careless gĩtigĩra mwana citirĩ njoguo nĩkĩ biũ na agathiĩ gĩkĩrĩ ithe wa kairĩtu no nawe twĩkire thutha ũyũ no rĩu nĩ ingĩ na mũirĩtu ũtigĩtie hani nyuĩre njohi gĩkĩrwo Daily Nation yes anakĩonera maingĩ Nairobi ndatigĩtie hani wĩke mũciari thaa 11:48